Yare muthenya uria theru twetagirira ni muthenya ucio wa gucoka kwa Mwathani rirĩirie mũno muthenya ucio kinye nĩguo atũranie na Jesũ wakwa tene na tene. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ mũthia nĩkĩo tũgakenanĩra hamwe na Mesia. Daudi ahũreke na ndamire mwakũhĩndĩ tondũ nĩ kũu kwa Mwathani ithuĩ tũgatũra. Paulo na Sila nĩmakahetwo rũgano tũrĩa Ngai ekaga tene hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩ. Tũhurũkĩte kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ-inĩ ũcio muoyo tũgĩkenagĩrĩra Ngai witũ. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ mũthia nĩkĩo tũgakenanĩra hamwe na Mesia. Daudi ahũreke na ndamire mwakũhĩndĩ tondũ nĩ kũu kwa Mwathani ithuĩ tũgatũra. Maturubare mathĩna ruo na kũmena makahũrwo ciathĩ-inĩ ciakwa mũthenya ũcio. Ngai atĩre hurũkĩra mwana wakwa tondũ ruo na kĩnyararo rĩu nĩ thiru. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ mũthia nĩkĩo tũgakenanĩra hamwe na Mesia. Daudi ahũreke na ndamire mwakũhĩndĩ tondũ nĩ kũu kwa Mwathani ithuĩ tũgatũra. Nĩtwĩtheria theru ningĩ tũmathekĩrĩra kĩrĩa kĩoma nĩguo tũtikanatigwo gĩũka. Tũgakorwo na mweke agĩtũgwo rĩera-inĩ nĩguo tũthiĩ tũgakenanĩre nocio Jesũ. Thank you. Yes, Njagi. Yes. Unaweza tumia wimbo ingine kidogo tu, one stanza yangu ama ingine yote yako. Okay. Nĩndatetwo kũraya ĩna mũgũnda wa Edeni nĩmĩtugo ndarĩ nayo ĩkĩa kĩrĩ na magigi. Ũkĩigua thaũ twine wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩnene Jesũ wakwa ũgĩkũrũka ũkwe nĩgetha ũhonokie. Jesũ wakwa ũgĩkũrũka ũkwe nĩgetha ũhonokie. Nĩndagĩrĩirwo gũtũũra na mandagĩrĩirwo gũkua. Asante. Thank you. Good work. Mr. Silas. Yes. How are you, sir? I'm fine. We give some directives. Yes. That you should sing 2 stanzas and the chorus. Yes. You see, so time management is of importance. Yes. Ukisema stanza moja, usiimbe song ni tamu. Hata sisi tunasikia, si ndio? Yes. Song ni tamu. Yes. Lakini pia time is of importance. Yes. Very true. Yes. So I always wish you all the best. Yes. Thank you. Can I tell you something? Yes, tell me something. You're a star. Yeah, thank you. So usiimbe nikiwa unatishwa. Yeah. You're a star. Yeah. God bless you. Amen. Thank you. Thank you very much. A star. A white star, yes. Ũngĩkorwo mwena ũrĩkũ kana no kĩroko-inĩ akorwo ndĩrona ngoro yaku terĩ na gatigio ũhoe Ngai Mũkũmbi agũkũre ũkombo-inĩ. Nĩ maingĩ tũtitikanagia mamwe marĩ ngoro-inĩ marĩa mangĩ meciria-inĩ tũkona marĩ ma bata. Ũmani atĩ Ngai witũ nĩathuthuragia ngoro citũ akarorĩre citarĩ akona kĩrĩa ciendaga. Korwo Jesũ katũmũthĩ wĩyũrie na wĩcũranie ũngĩkorwo mwena ũrĩkũ kana no kĩroko-inĩ akorwo nĩrona ngoro yaku terĩ na gatigio ũhoe Ngai Mũkũmbi agũkũre ũkombo-inĩ. Ngai theria ngoro yakwa tondũ ndikuga ndĩ mwega tondũ nani ndĩrĩ o mwĩhia nĩgetha ngagaya muoyo. Theria ngoro cia andũ aingĩ arĩa othe makwĩhokaga nĩgetha makona mweke wa kũgaya muoyo wa tene. Ona arĩa othe matakũĩ na mahoera makũmenye tũkinyũkanie twĩ hamwe tũgere njĩra ya ũthingu. Korwo Jesũ katũmũthĩ wĩyũrie na wĩcũranie. Wow. Mr. Joseph Kashanja. How are you, sir? Uko aje? Uko fiti? Haya, breathing. Very good. Nice. This is your own composition, sir. Yes. Uko na ingine? Niko na ingine. Haya, can you sing for us the next one? Ah. Sawa sawa. Ndũraganie ndĩyũragia nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩ
na umithio neretare na merirwa kono no njĩra ya Ngai ũrĩa mwene watũmire tondũ nĩrĩ na umithio na ndĩkĩrĩ na merirwa njĩra cia ũtegi nĩ nyingĩ no nĩngwenda gwĩtegera njĩra ĩrĩa ĩngĩngeithia na njĩra ĩrĩa ĩna ũguni nĩguo ndikae gwĩtegera nyamũ njũru ĩcoke thĩ ũiyia mwathi wakwa nũgĩra makinya makwa. Very good. Thank you. You have a good composition. Thank you. And we wish you all the best. Thank you. Thank you. The next contestants kindly. Number 12. Number 12. Thank you, praise God. I will pokea mkono hii kama unaniona tafadhali. Yes, my name is Joseph Kapita Juna. Nimeokoka Christian Born. Niko na wimbo, I have a song. It's my own composition. Nitawo Kihoti. Hinya waku Ngai mane muneneo hoti waku Ngai nĩ ũngegagia thomaga ũhoro waku ngataũkwo wĩ Ngai kĩhoti nĩ magũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrema Ngai nĩkĩ kĩngĩmũgetha hinya ahotaga marĩa maremaga mũndũ Jehova Ngai kĩhoti wa mothe nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku maikirie Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũũthi na ndĩamũrĩire tondũ Jehova Ngai arĩ mwena wake akĩmũhonokia mĩrũũthi mĩhũtu ĩkĩaga appetite nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrema Ngai nĩkĩ kĩngĩmũgeta hinya ahotaga marĩa maremaga mũndũ Jehova Ngai kĩhoti wa mothe nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wanagerio ndũkarema kagerio ũngĩ ũkaringa ihiga tageria rĩngĩ na ndũgakue ngoro wĩhokete Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ngagũconora nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrema Ngai nĩkĩ kĩngĩmũgeta hinya ahotaga marĩa maremaga mũndũ Jehova Ngai kĩhoti wa mothe nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Mr. Jogona, yes. You have a very good song, excellent composition, nice vocals, but just try a little bit to control them. Avoid kukuwa na tension because your artistic work is good. Thank you. Yeah. Myself, I like or I love your articulations. The way you are doing it is just awesome. Okay. Just as Danjo just said, in singing, there is what you call the themes, yeah. So you should not lose it because you put in maybe some gaps of stuff. Yeah? But nevertheless, you've done a good job. Great composition. Thank you. Wow, thank you very much. Thank you very much. And now the next contestant, number 13. Karibu sana. Karibu sana. Wapi makofi yake? Thank you. Praise God, everyone. My name is Muso Ajoanina from Muranga, Katanga, na nitaimba song yangu. Ona dengi mengira mago tugatera digesha no kago tugatadewiki kona no ende hokire moyo yo wako kugane dano kyone we ni nago ndira
ndaringenagio nĩwe nĩ ndathira ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ciangĩtũma ngĩendete nawe kuona ndĩmũira nĩothe ũraga ithithi cia andũ aku Ayubu ona cikimanĩrwo nĩ maingĩ maritũ rwathire na mbere na gũgũtua mwĩhoko wakĩo gĩtũma ũthererũke ũkĩmũhe kĩndũ na kĩngĩ ona thĩ ng'ime ngĩgoma gũgũtungatĩra ndingĩconoka gũgũtungata ndĩ nyiki kuona no wende ũkire muoyo ũyũ wakwa kuga nĩ ndanogio nĩwe niĩ no gũthira ndandingenagio nĩwe nĩ ndathira ona ingĩaga maũndũ mana nĩngĩrahĩra itũmi ndĩna nyingĩ baba cia kuga thengio mĩhũmũ ũgima wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro ĩno cio nĩ ũtonga mũnene mwathi wakwa ũnginyĩirie na maingĩ marĩa ndĩnamo ti mothe ndanakũhoya ona thĩ ng'ime ngĩgoma gũgũtungatĩra ndingĩconoka gũgũtungata ndĩ wiki kuona no wende ũkire muoyo ũyũ wakwa kuga nĩ ndanogio nĩwe niĩ no gũthira ndandingenagio nĩwe nĩ ndathira kiugo gĩaku kĩmwe nĩ kĩiganĩte ndũre muoyo na kiugaro gĩaku kĩmwe nĩ kĩiganu kũnina ndĩmũhoi muoyo nyũmba yaku wee Ebeneza no ngĩitakana gũgũtungata ndĩ gũkũ thĩ na makĩria ngũthĩithagia ciũngano-inĩ ciaku ona thĩ ng'ime ngĩgoma gũgũtungatĩra ndingĩconoka gũgũtungata ndĩ wiki kuona no wende ũkire muoyo ũyũ wakwa kuga nĩ ndanogio nĩwe niĩ nĩ ndathira ndandingenagio nĩwe nĩ ndathira ndingĩconoka Ngai gũgũtungata ndĩ wiki tondũ ingenagio nĩwe nĩ ndathira ona kũritũhia atĩ ona kana kwagĩrĩire tondũ ingenagio nĩwe nĩ ndathira Ebeneza Ngai wa tene wa mũthenya gũtũra ndikanaconoka gũtũra gũtungatĩire ndikanaconoka gũtũra gũtungatĩire. So, how are you? I'm good. Number one, make sure that when umekuja hapa kwa stage kila mtu amesikia jina lako vizuri. Ni Mso wa Joanina. Wajua? Joanina. Okay. Make sure that whenever you are performing, you relax. Ubinare na uliona ina rĩragiana na mwĩrĩ kwa wezimba. There's a breathing out, relax. Do you have another song that you can sing? Be yours, ama sawa, kidogo. Just one stanza. Yeah. Jikarete haha gĩbarĩ-inĩ ndairaya mĩaka 30 nena no kũgirĩka ndũire na mwĩhoko ndigũtũra niĩ no ndĩtwara ndanonokĩho ningĩ Ngai ona niĩ ndĩ mwana waku ndanonokĩho ningĩ Ngai ona niĩ ndĩ mwana waku ndigũthethũka Ngai wakwa ndũgweterera nĩ twĩ thĩ nayo nagwo no gwa kahinda ningĩ ndũaraga Ngai na ndũceragĩrwo ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. That is good. That's a good composition. Thank you. I also must appreciate that you've got good focus, and we wish you all the best. Thank you. Thank you. Thank you. Just a reminder, as we had said earlier, Wokaha ni stanza na chorus, then another stanza and a chorus. That means 2 stanzas plus your chorus, kindly, because of time. Now the next contestant, number 14, kindly be here. Karibu sana. Karibu. Praise God. Naitwa AC Praise. I'm born again kutoka Kiambu. Jesu nĩngwendete wewe wakwa
wambire kunyenda mbere ugitwo thakame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere. Hi Grace. Hi. Sorry. Thank you for that song. Can you give us another one? Very quick. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Thank you. Do you have your own? Go on. Tiga wetaga nekere otare, tiga gotete Ngai nekere otare, nyamukere abenakyo nowe okohete, gosha Ngai nekere abenakyo. Tiga wetaga nekere otare, tiga gotete Ngai nekere otare, nyamukere abenakyo nowe okohete, gosha Ngai nekere abenakyo. Manena ne maige togeagira, mamai mamomati ngoroshito, togakinya gotete Ngai, tokaribone we mwene rocio, we Ngai mwene rocio, we no wende hokeire rocio rwakwa. Thank you. I really like your singing. Feel the song. Kabisa, you have it. Feel the song. God bless you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. There was a little confusion that was done. Kindly now the real number 14, kindly be on your feet, kindly. Number 14, registered 14. Karibu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Tabitha Nyakio, nimeokoka, nimetoka Dandora na niko na wimbo yangu. Ninaongea kuhusu jikiriria mahoya makwa. Nikuigweta igwire mugambo wa Jesu na ndigitĩka nake ngĩtĩra ũkare niĩ ndigagũcanora gĩthikĩrĩrie Ngai ngĩkũhoya ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũiga cihoe ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩmũiga cihoe anane atũraga ena maithori kĩgongona-inĩ nowe wokire ũkĩmũgĩ
sihoe nienda koraga adari tanobo kweokaga mundu hĩndĩ ĩyo ndioĩ mwĩoki mũndũ nake nĩ mũrume gĩthikĩrĩrie Ngai ngĩkũhoya ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩũiga sihoe ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩũiga sihoe we nawe mũrata ũida gũthaitha ndũkanehoke andũ wĩhoke Ngai nĩmwĩhokeku ndagũconora nĩmwĩhokeku ndagũconora gĩthikĩrĩrie Ngai ngĩkũhoya ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩũiga sihoe ndũkanareke thiĩ kwĩ Ngai ngĩũiga sihoe. Madam Tabitha, uko aje? How are you feeling? Kwani una tense? Si tense? Come on, si tense, ndio. You're singing well. You've got it's your own composition. Ni yako, very nice. Umecompose vizuri and we wish you all the best. Thank you. Thank you very much, Madam Tabitha. And now, contestant number 15, kindly, the stage is yours. Contestant number 15. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, we're very much welcome. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ndere Simon aka Ndere wa keyboard, na niko na wimbo wangu ambao nimetengeneza, nimecompose song. Kwali tumumu getagwo Batimayo giatũrĩte gĩteko na mĩaka mĩingĩ na kĩigua atĩ Jesũ nĩaroka itũra-inĩ rĩu na tondũ gĩtiarĩ na hinya gũkuona gĩkĩmĩra kĩna wĩtĩkio nĩ gĩkuona kwarĩ gĩtumumu gĩtagwo Batimayo gĩatũrĩte gĩteko na mĩaka mĩingĩ na kĩigua atĩ Jesũ nĩaroka itũra-inĩ rĩu na tondũ gĩtiarĩ na hinya gũkuona gĩkĩmĩra kĩna wĩtĩkio nĩ gĩkuona guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ hinya nĩ kũrĩ hinya nĩ kũrĩ hinya guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ ũhoti nĩ kũrĩ ũhoti nĩ kũrĩ ũhoti guoko gwaku Ngai nĩ na amina nĩ na amina nĩ na amina. Mayatekona wamuhutia maitho make makĩhingũka akĩona manene kĩrĩndĩ kĩariku agĩteng'era ta gacaũ nĩ gũkena watũnganire na Batimayo atekona wamuhutia maitho make makĩhingũka akĩona manene kĩrĩndĩ kĩariku agĩteng'era ta gacaũ nĩ gũkena guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ hinya nĩ kũrĩ hinya nĩ kũrĩ hinya guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ ũhoti nĩ kũrĩ ũhoti nĩ kũrĩ ũhoti. What is your expectation? Kuwa supported, to be supported. Yeah. Tell us more about you. Again, my name is Ndere, aka Ndere wa keyboard,
pale kwa YouTube najiita hivyo. Nimekuwa pale kwa Shiro wa JP. Nimekuwa nikifanya muziki hapo, nafanya keyboard pia na ninaimba, na hapo ndipo Mungu amenifikisha. Nilikuwa nafanya keyboard classes, nilikuwa na advance kwa muziki. Okay, that was good singing, honestly. Right? Yeah. That was good singing. Kwa nini kwenda tasami? God bless you. Thank you. Personally, I love your originality. Okay. The original you is what you have given us. That's a good one. Wish you the best. Thank you. Yes. Good composition, nice vocals. Just try to work on the confidence. Wow. Mnapatia judicators kazi ngumu kwa sababu hapa kuna talanta nyingi, si ndio? Si mbona tuko na talents mingi? Si watu wako sawa hapa ndani? And now for we have the best talents in here. Contestant number 16 has not yet shown you what he or she has for you. So contestant number 16, karibu tena sana. Elizabeth Wangoi, perfect. You have very nice vocals. Thank you. Composition ya nani? Whose song is that? Yako. Recorded or? Not yet. Okay. Good work. Congratulations. How are you? How are you feeling? You've done a good job. You say that I like your confidence when you're performing, and try to utilize the stage that you have. Okay. Also, try to engage your audience. Alright? Otherwise, you have done a good job. Wish you the best. Now contestant number 9, kindly, karibu sana. Wapi makofi yake? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Shiro Jones na nitaimba wimbo yangu. Namokera gaga. Waira wakwa Ngai wakwa timoni niye wakoria gothe Ngai niondutete nyumete godo itagiarutirwo nĩ andũ nĩ baba waku kũginyithĩtie haha amũkĩra ngathĩ ciothe cia
ndionaga bata wa mũtũrĩre wakwa no rĩrĩa ndamenyire gũkwĩhokaga gĩgũtwamũra tũkĩndutĩra mwega amũkĩra ngathĩ ciĩna ciaku ikie mũriũkia mahĩndĩ mama nĩũndiũkĩtie mũrori wa Isiraeli nĩũndorete ngatho ici nĩ ciaku tene nginya tene. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. We are moving on swiftly now. Contestant number 10, kindly. The stage is yours. Wow. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naitwa Zipi Mugo. I'm glad to be here today. I'll do my own composition. Wingai Morathimani, and God bless you. Wingai full of surprises. She run it all, Nena Amina. Any Wingai full of surprises. She run it all, Nena Amina. Where did they full of happy major? Any, I know that. Jata shama tine no kimwira oshone moigana waira dimo iria yo mwigire nama wengai full of surprises shiraniro de namina endi wengai full of surprises shiraniro de namina wengai mora dimi woma Heni Moradima Yoyo Tano Gaga Wendore Wanya opinion Onado Rodaga Ididi Eni Wegai Moheani Woma He Moradima Yoyo Tano Gaga Doragia People's opinion Yoka Konye Dadima Nama Wengai full of surprises, Shiranero, Nena Amina, Kungana Wengai full of surprises, Shiranero, Nena Amina.